Gũkũ nĩ mwena wa Kinoo mũhaka-inĩ wa kaunti cia Kiambu na Nairobi. Waikia mĩthitũ-inĩ rĩrĩ, aikari maihũrio-inĩ kĩa gũkua hoi nĩ mwaraho wa mbura magũmĩire. Kũrũmĩrĩra mbura yathĩ na mbere gũthanda mĩciĩ-inĩ yao, matigĩtwo matarĩ wĩikaro, irio ona gĩa kwĩhumba. Tumekuwa affected. Kila kitu yetu imeharibika, hatuna uniform za watoto, vitabu, vitu zote. Na tumejaribu kulilia MCA wa huku, tumejaribu kulilia chief, anakuja huku anatuongelesha vibaya matope, akituambianga yeye hana haja na wakaaji wa hapa, akona haja na barabara. Hata hizo barabara hajatengeneza, even drainage hajajua vile itakuwa vizuri. Sasa sisi tunataka serikali ikuja itusaidie. Hata huyo wa matangi hatujamuona na hata hajasikia habari yetu. Sasa sisi tunataka usaidizi. Aikari turarĩrĩ nĩ matarire wagi wa mĩtaro ya gũtwara maĩ nĩguo tũmĩte gũkora maraho mĩciĩ-inĩ yao maĩ magetha gwa kũgerera. This supermarket. The issue is that we had area that the channels for the runoff that were built, but they are very narrow. And we have been appealing to the county government through our church leaders. I represent the church in the area. We have 4 churches that have been affected. They are flooded currently. Arĩa marigainie nĩ makoretwo marĩ mehoka kũrĩ bamĩrĩ ici mwikarĩre ũrĩa mararigwo gũthiĩ na mbere nginya rĩ. Gwakwa tũtingĩiganĩra ithuothe. Koguo tũrarara amwe marũgamĩte amwe maikarĩte thĩ. Ũrĩa ingĩũria nĩ rĩrĩ, tondũ cibũ nĩ ararĩ haha rĩ, na arauga maĩ maya me nyũmba cia andũ ndarĩ na wĩra namo rĩ, ena wĩra na maĩ marĩa me bara rĩ, bara nĩyo yamũcagũrire kana nĩ andũ mamũcagũrire. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mehoete thirikari ĩmateithĩrĩrie gwaka na kũhingũra mĩtaro ya gũtwara maĩ nĩguo meherio nĩ mĩtangĩko ĩno. Tondũ maĩ maingĩrĩte na thĩna ũyũ wothe ũrehetwo nĩ drainage ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, ti tondũ mbura nĩ njũru, mbura nĩ njega mũno, no thĩna nĩ tondũ drainage iria ciĩ gũkũ gũtirĩ. Tũgeretie gwetha drainage, koguo andũ arĩa tũcagũrĩte gũkũ nĩ wega mũtũrore nĩgetha mũhote gũthondeka drainage, matũra maitũ magĩrĩre, kũhote kũgĩa na thayũ, mĩciĩ hote gũikara tondũ angĩ ona arĩa magĩkomborete mũndũ ona angĩthiĩ kũndũ kũngĩ rĩ, mũndũ ũrĩa wĩ gũkũ egũgĩthiĩ kũ, nĩ egwĩthama agĩthiĩ kũngĩ na kana akĩgũra mũgũnda kũndũ kũngĩ. Koguo nĩ wega andũ maheo ũteithio ũrĩa wagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Kamande.